Rugamano ya kiuteti kaunti-inĩ ya Kirinyaga gatagatĩ ka gavana Anne Waiguru na MCAs a mbunge ya kaunti ĩyo ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũgi. Mũthĩ gavana Waiguru agĩthing'ĩrĩria gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ mũgwanja ya kũrehe ũiguano gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ. Kũhĩtũkĩra irũa kũrĩ nyũmba cia mohoro, Waiguru arendekithĩtie kamĩtĩ ya andũ mũgwanja nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie hagũrwo ta gavana nĩ MCAs a kaunti ĩno, arĩa harĩ macokio mateanĩirie rĩendekithia rĩrĩ makiuga mathĩna marĩa magũmĩire Kirinyaga marabatara watho ĩndĩ ti kamĩtĩ ya ũiguano. No ndagĩka ĩno korwo no ũrie mbunge ya Kirinyaga tũtirĩ tũrona kĩrĩa tũrarĩrĩria tondũ maũndũ arĩa twekire nĩ magatiba kuga mbia nĩ irũa nĩ ũndũ wa gatiba. Koguo reconciliation rĩ ĩkagwo nĩ mũndũ mabĩtanĩtie ta mũndũ na mũthuriwe kana mũndũ na mũtumia wake mabĩtanĩtie. Ithuĩ tũbĩtanĩtie nao na tũbĩtanĩtie na Wanjikũ wa Kirinyaga. Kaundu ka public finance embezzlement gatingĩcovwo nĩ mũndũ wa kawaida, kasova kuringana na procedure na mechanisms iria ithondeketwo nĩ watho. Na procedure na mechanism iria ithondeketwo nĩ watho imwe nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ nĩguo gwĩkwo investigations na andũ mathitangwe arĩa mathũkangĩtie na maiyĩte mbeca cia mũingĩ. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũgeria kũiguithania honge ici igĩrĩ rĩarĩ rĩmwe rĩa mendekithia ma kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yateanĩirie kũhagũrwo kwa Waiguru, na ĩrĩa yendekithĩtie seneta wa kaunti ĩyo atongorie mĩhang'o ĩyo no ĩndĩ ona nake ndarakuruhanĩtio harĩ rĩendekithia rĩu rĩa Waiguru. Gũkũ amwe arĩa marendekithĩtio ta mwandĩki mũkarumĩrĩka Munyeme yeheretio nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyithio mbere ya kwamũrwo. Riboti yona tũramirora with a pinch of salt. Ũrĩa njigaga na makiuga maramĩkua na mbei ya cumbĩ. No bũthũ piũ tondũ nĩ riboti ĩtathugundĩtwo nĩ andũ marenda kũrũĩrĩra kĩndũ gĩtwa devolution. Ĩyo nĩ riboti ya gũsave andũ arĩa me thĩinĩ wa devolution, individuals in the devolution but not the devolution itself. Ithuĩ tũbana MC tũramĩonagira social media, Facebook na ma WhatsApp groups, ona speaker no kwa ramĩonagira. Ndarigwa ngavana arakiririe uka nĩ kararotire icotuku arona marĩtwa cume methondeka kĩongoni gĩake aroka ku actualize kana nĩ ndũ aronire. Tũikara thĩ to nginya tũmenye mbia cia mũingĩ iria ciũrĩte igũcoka atĩa. Kĩu nĩ number 1. Tũgĩcoka kũrora maũndũ ma wĩra. Na tũtigĩikara thĩ gũtena Senate ũrĩa ũrĩ president Kirinyaga thĩinĩ wa mbunge ya Senate atebo. Iyo nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ kumana na ũregani ũyũ Waiguru acũngĩrĩirie gũteanĩria rĩendekithia rĩu rĩake, kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ugĩte kũrũmĩrĩra macokio marĩa maumanĩte na rĩendekithia rĩu nĩ mamba kũrũgamia kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩyo nĩguo kũruta mweke wa kũngania mawoni kuma honge ciothe. No kũrĩ MCAs a mbunge ya kaunti no mũrũgamo wa ũndũ gũcenjagia na ihenya wa tĩra, kuona kũhĩtũkĩra wakiri wao Ndegwa Njirũ maugĩte nĩ magathiĩ igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũregana na itua rĩa Senate kũhonokia Waiguru. Atĩrĩ ithuĩ nĩ kwĩbarĩ tũrebarĩ no nginya tũthiĩ igoti-inĩ tũgathengathengia riboti ĩyo. Koguo ona negotiations iria tũgĩtĩka nĩ igwĩkĩka in the unlikely events itingĩkĩka on the basis of that report. Tondũ report ithuĩ tũtiretĩkania nayo, findings ciao tũtiretĩkania nacio, nĩkĩo tũrauga nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ gũciethengathengia. Ta rĩu ithuĩ assembly tũngĩroria kamĩtĩ tũngĩrugire chairman nĩ akorwo Maraga, vice chair nĩ akorwo DCI Kinoti, no twende mũndũ egwĩtwo Harake wakwa EACC akorwo ona commissioner of prisons. Ithuĩ tũrute meitũ nake arute make. No aya tũretera tũtamoĩ ndũĩ ithuĩ ngwĩciria bau bena kathĩna na mũthemba ũcio mĩtugo no nginya ĩthire. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.